wendo na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa wendo. Ũmũthĩ ona mũndũ angĩkwĩra mũikaranĩtie nake nĩ akwendete, athũra tu akorwo ndũmũĩ. Ũmũthĩ tũkwaria tu maũndũ ma wendo, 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 tondũ ona Ngai witũ nĩ kĩ? Nĩ wendo. Wendo, wendo, wendo wĩcama. Haya. Mũhiki akĩingĩra gũtikoragwo na ihenya, atĩ tũmwĩre ũkaihenya, tondũ rĩrĩa tũkũmuona ũguo tuonaga o kanitha wa Ngai ũrĩa ũharagĩrĩrio atĩ agatuĩka mũhiki wa gatũrũme. Rĩu mũhiki witũ Wendo nĩ wa aste aste. no nginya twĩtĩkĩre maũndũ maya matiendaga itherũ rĩrĩa tũkũingĩra maũndũ ma wendo, tondũ nĩmo matũmete tũkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Na waomba wale ambao wako na simu, tafadhali turudi nyuma kidogo. Wale ambao tuko na simu, tafadhali tunaomba 2 steps back, turudi nyuma tu kidogo na tutaweza kubarikiwa. Wale ambao tuko na simu, tafadhali turudi nyuma tu tafadhali. I got so nervous I couldn't speak in that very moment. Haya, tukisonga tuweze kusonga mbele, ambao wanaweza kumaji, sababu ya siku ya leo siku ambao ni ya maana sana katika maisha ya Yesu, katika maisha ya Mwaura, siku ambayo wanaweza kufunga pingu za maisha, kuwa mume na mke, kuwa bwana na bibi, na ni siku ambayo tumekuja sisi sote tuweze kutia ushahidi ama ushuhuda kwamba wamekuwa mume na mke. Yaigwa maũndũ rĩu nĩgũthuthĩra ngoro, ũmũthĩ nĩ wa ngoro ya